thutha wa kota kwaraniria hamwe na Alice wa Gatue ni twaigua mai na njira iria twagirwo gukorwo tukihura na twahota kumenya wega ungibatara uhoro wigi uteithio wothe wigi mai na mai ni twerwo ni kindu kimwe gia bata muno thiini wa mumera. Bwana wa Mbugu tari mumera toyu turugamite hariguo wina miaka igana haha? Mwako mutiro season cigana turugamite haha ne season 3 ino ni wa gatatu kugetha riko kwa kagetha tugire uhoro wa matunda ngiri kigana ngiri igiri yo ngiri igiri ari miaka igana itatu rudikaitania mathani haya muti uri ungitara turitho tuturi karitho kamwe kaumaga matunda matano ni ugwikora matunda ni na magana matatu hari karuhwa kamwe ihwa icingi uguthie riu o muti okinenehaga ukinenehaga waneneha miaka ewe nari wakinyia miaka nari niho tugatua matunda ngirinya na kuri hindi itunda riri ringikura rikorwo overgrown ukakora ati ni rinenehire riu ni riatuika overgrown ritingikinya hau bwana Kimiti tondu riri ritingithio over tondu rietereirwo gwetererwo ona aria maroka kugura guku ni waingi riria turario horo wigi itunda ria matunda maingi mundu ni eragwo ni akoragwo na kanyamu karaga guprune igukirewe ngahongeiria kana njoherera iria citaragiriire muti uyu ni ukoragwo na buru wigi gukirenga njoherera icio ndupurunagwo na ndurutagwo mathangu momene ni momakinyaga mutu wakura ukauga ati ni ndakura fatie kuruta kiro niguo wirikagia mahuti macio marari ho makagia na mangi meru makigia macio meru makaruta matunda mangi oguo ndufatie kunyita magathi urute itunda riu ati ni kopuruni gutire ruhonge rwatu tondu ungiguithia rumwe ni thumu tondu uyu kuhunia kanua ka itunda riri ni thumu na mai taringithania urimi riu uri urari mathaa ici ri na urimi wa tene wahanaga atia reke njuge ndikiambaga na magua uria ndakirimaga tene ri riu tiguo ndi tondu riu ni hotete kumenya ni gwikira drip andu agutinda ngihe waste mai ni marendeka ni andu aingi ni gwetha uria tugwikira drip tondu kabere ndakirutaga kienyeji niguo waguthii gutahana na mitungi ngiitagiriria riu ni kaundu kahuthu tondu ni menyete riu machini ni irutaga wira machini iyo ndirekirire gwikirite haria ndemu machini iyo ni kuhota kundeithia gwikira drip icio thutha-ini kwambiririe wira mwega atu wahingurira gate varuguo urithie toro weterero mathaa maigana mana toro gugithie bwana uguthie kuruta wira ungi urikora mai ni mahunire miti kuona kwina intercropping kuona hena divinaci hena kamande hena tundu tutaririe ni kina kihotete kuhanda guku thina cigakorwo cigika wega kiambiriria ni ipo na hari itunda ringi ritagwo pomegranate riri haya gacoka ngatuika hari ringi rirateithia kuhura kuongerera thakame niguo thiini wa mwiri riretwo prickly spear na itunda riu reke njuge ona riahandwo ni andu tondu no ndikiendagia type ngiendia amutiri nyendagia ngiri ka ipo hau nako nyendagia ngiri riri na nyendagia 500 kaba riri ritagwo pomegranate riu nyendagia 500 riu miti yo yothe handite ri ni aguteithia mwiri ino no ndimitire Eden mugunda wa Eden niguo otoria Ngai ari na mugunda wari matunda nigetha twathie twaria wathie wanyita itunda riri ndugakirie wihunie riri ri kawange ngo no nyita riri waria kawange huo gacoka karia riri pomegranate haya ugacoka koya papino karia iyo nayo irahura uhoro wa marungo ukorwo mari mahehu arataku na nio twitaga neighbors hihi ni metikite kuyukio nduyu na manjiria gukorwo magitikira kurima matunda toguo rimite na magakorwo magika wega guku muno makiria tutanauma nja mbere ciana ciiria twetwo ni Ngai amwe na nyina wao nao ithuothe meciria maitu riu koguo neighbor aria mari hori twenda kumonia bicha ati guku ni turigethaga mugunda uyu ni ika 7 no ika 5 nikio matunda tondu kuria kungi kuri mai utingikihandika ni kuriteithagia kuu kungi tondu mai maya turatwara kilomita 3 kuma rui niguo riu niho ndirenda atiriri ona ni wona amwe ni ibata ha tore orona haria wina ngari ukite guthoma ni iba akwa auga kwaga ndagika 5 riu koguo kiuria giaku nikicokie gikinya ona tiga neighbor riu aria metikirite makona ni wega ri ni bururi wothe nginya Ngong'u
nginya thiĩte Busia ngathiĩ Uganda ngathiĩ Tanzania kũhanda. Ũhoro wĩgiĩ mbegũ ciaku nacio gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ nasarĩ, hihi mũndũ agĩrĩirwo gũthondeka natharĩ yake atĩa? Ũbatiĩ gũcimba weherie tĩri, weherie tĩri kĩndũ biti ĩmwe rĩ, ũcoke wĩgĩre, niĩ nĩ njakĩte biogas kana gĩcukĩro kĩa mai ma ng'ombe. Ngathi yauma ya gũthiĩ kũruga na mũtumia rĩ, njokaga ngagĩra gĩcoro kĩu, ndaita ũguo ngacoka ngagĩra tĩri ngahumbĩra. Mũtĩ ũcio ndekĩra ũguo rĩ, ũkĩenda kũhonda mĩtĩ yakwa twĩrane no mĩeri ĩrĩ ũgĩre mũtĩ. Nĩ ũndũ wa gĩcoro kĩu. Hihi harĩ ũrĩa thirikari ĩhotete gũteithania na inyuĩ mwĩ ta arĩmi, ona kana harĩ ũrĩa mũhũ ũngĩenda gũikĩria thirikari ĩhote gũteithia mũrĩmi wa apple thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Rĩu niĩ ingĩenda gũikia mũhũ atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thahabu bwana Kimi, thahabu ya igũrũ. Tondũ angĩkorwo itunda rĩrauma 100 rĩ, ciringi 100, korwo nĩ tũhande nuthu Kenya rĩ, tũngĩkorwo tũgĩteithia atĩa? Nyamũ ĩno ĩrĩ waini, ĩrĩ juice, ĩrĩ gũthĩa rĩgatuĩka mũtu tũmage powder. Korwo thirikari nĩ ĩnyite mũkono rĩ, haha nĩguo nderirwo, tũngĩka maajabu. Tondũ rĩu haha angĩandĩka andũ makiri, amwe mandĩkwo gũthondekwo kĩganda kĩa mũtu, kĩrĩa kĩngĩ waini, kĩrĩa kĩngĩ juice, marĩa mangĩ makĩtũmwo. Ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa othe marakwĩrorera hihi mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda kũmatara atĩa? Ingĩtara arĩmi atĩrĩrĩ, mokĩrie meciria, na mokĩre marute magũrũ ngũnia, tũrĩme apple ĩno, tondũ apple ĩno wega wayo nĩ kũhandwo nginya ĩkahandwo nyũngũ-inĩ. Nyũngũ iria handũ ciĩkĩragwo makongo kana ciĩkĩragwo mĩtĩ rĩ, ĩngĩ ya gĩthemba kĩngĩ atĩ nĩgetha gĩkenagie maitho rĩ, wa kahinda kanini rĩthire. Korwo no tũrutane atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũrĩ nyũmba igũrũ kũrĩa kũigagwo mahũa rĩ, ruta mahũa macio te, ĩkĩra apple. Tondũ bwana Kĩmiti ũngĩkĩra kana mũrĩmi ũngĩkĩra apple ĩno nyũngũ, ũtukanie thumu wega wĩkĩre nyũngũ ĩyo rĩ, ũcoke itunda rĩu rĩkiuga rĩraihe ũgatirima biti 3 rĩ, ũrĩrĩagĩra apple hau tondũ ĩkũiga moko. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra matunda, mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra seedlings, ona kana mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma nĩgetha makĩongerere ũũgĩ ũcio, hihi ta tũhe namba ciaku cia thimũ. Ũngĩnjĩta na thimũ yakwa, nĩ ũkũhota kũnyita ndĩ Nyĩrĩ kana harĩa ingĩkorwo, tondũ ndĩtuo 2 Nyĩrĩ na Kĩeni Laikipia. Nĩguo mũndũ angĩkĩenda kũnjĩta rĩ, anjĩte na thimũ ĩno 0720 78 9802. Ĩyo nĩyo ngĩta wa Mbũgũ, akũnengere mũtĩ kana agũtũmĩre mũtĩ. Asante sana. Nĩ ngatho cia mwanya na nĩ wĩra mwega ũcio ũraruta, na andũ menderee gũkorwo magĩthoma, na nĩ ndakena mũno na nĩ gũkĩnyita ũgeni. Nĩ mangĩtũrĩte ndĩ kũigua Wambũgũ wa apple, kana ngerwo apple ĩno ĩtagwo Wambũgũ, rĩu nĩ ndacemania na mwene apple ĩyo, na nĩ wona Wambũgũ ahana apple icio. Rũcia nĩ kũrĩa wega na gũcimenyera. Thengiũ mũno. Nĩ ndũngĩrwa gũkũ nĩ ndona ndũngĩrwa gũkũ gatarĩ mũgũnda wa Eden, waikaikara ũgatua rĩgima. Thengiũ, reke na ithuĩ twende kũmathomithia. Asante sana. Na rĩo rĩrĩ ndigũgĩcokeria ngatho na rĩu. Asante sana. Ũcio mwĩte Wambũgũ wa gũkũ mũciĩ wa Wambũgũ apple, ndikuongerera ũndũ ũngĩ, no njugĩre Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi. Twaririe rĩu we ndarũma ũkameria. Rĩna cama Kenya beninĩ gaka. Wanga gũtha haha mũgongo rũke Wambũgũ haha